McDonald Mariga wa kiama kia Jubilee akinyitwo mbaru ni atongoria kihiria kiama kiu agomanithitie arumiriri yake kiharo-ini kia DC Kibra. Atongoria ya hamwe na Mariga makirika kuria aikia a kura makamunyita mbaru thiini wa githurano kiu kinini. Tunataka kusikia wa vijana wa mpira bado wanatoka Kibra wakikuzwa talanta zao na ndugu yetu Mariga. Sisi hatujakuja hapa kujipiga kifua tukisema hii ni bedroom ama ni wapi. Na jetukano cia kwamurwo kwa Mariga ni kiama kia Jubilee gukarirukia federa ya Jubilee Kibra iria ithiete na mbere kuihiriria ndinariganira. Na mtu asikuja kusema ati Mariga alipewa gofia kupitia kwa mlango ya nyuma, kwani yeye ndio watchman kule State House. Jubilee wako na candidate mmoja ambaye amevalishwa kofia na mheshimiwa rais. Sasa tunataka wakitupigia matusi sisi tunawapiga na business, wakitupia mawe tunawapiga na miradi, si ndio? Kungina kuo atongoria kiama kia ODM matiratigithiria Mariga makiuga ni giconoko kuona ahanditwo Kibra na ona ndari na kura ya Kibra na uguo ndakeikiria kura. Oho makiuria aikia a kura gukanyita mbaru Imran Okoth uria ni murwanyina na mutigaire Ken Okoth. Ukituambia ati tumeingia wasiwasi kwa sababu tumeona Uhuru akivalisha mtu kofia, na sisi tunajua vile huyo mtu alifika hapo. Hata alipewa lift kwa boot tu akapitizwa na gate ya nyuma, akaambiwa valisha huyu president ndio huyu valisha yeye kofia. Hiyo sio kitu ya kumaliza handshake. Mimi nawataka kuwarai mkuu ambassadors wangu, sitaweza kufikia kila mtu. Wale majirani zenyu muweze kusema wasimame na mimi. Ona kiama kia Ford Kenya kiria kirega kunyitwo mbaru ni kiama kia Wiper no githiete na mbere kumatha kura Kibra. Atongoria akio mategutigithiria Mariga makiuga ndabatie gukahuranira giturwa kiu gia Kibra. We have tested, we have tried and we have proved kwamba engineer Butichi can foot the bill of the people of Kibra. Ujumbe ni kwamba tarehe 7 lazima Kibra ibadilike. Na kemurirukia wa federa ya kiama kia ANC Eliud Owalo onake akihurira ndebe Kibra ni areganite na uhoro ati ni aratanyite kuyeheria kihitahitaniro-ini na kunyita mbaru Mariga. Kwa hivyo nataka mjue kwamba mimi kama Owalo nimejitokeza, nimewacha kazi yangu, nimesimama kidete, nitakaa gangari mpaka tufike kwa debe. Kwiragwo matuko maninagwo ni gukia na riua ritietagirira muthamaki, na uyu niguo uge uria ahuraniri a giturwa kia ubunge na ciama ngurani marahanyukania naguo makiuha aikia a kura ni undu wa tariki 7 mweri wa 11 makinyotera gutuika mubunge wa Kibra. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kibra njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ne mwandĩki wa mohoro Harun Njoroge wa Maina kuma kuria Kibra. Kibra irero ne bedroom ya mundu akimakaga ti bedroom ya mu atiriri kuratuika thamu tondu wa bogoti wa Jubilee ena kiama gake kia DP ne utwirare kuratuika ati mutiari decided one ni ati mwekire direct nomination kule muthuri tagwo Mariga, koguo mutiaheire mweke democracy ya guthura candidate. Two ni ati kianio kinene muno kira mwena kio ni kia ngeithi ndiwe hi kana ODM areciragia ati tondu ni itura ria baba Jubilee mutiagire kurugamia mundu. Riu giki ni kigeranio kuri ngeithi hari candidate ayere Mariga na muthuri tagwo Okoth. Thengio muno kwiciria githurano giki Kibra tondu ni high profile to nikuo Raila agikoretwo githurwo na nikuo arumiriri ari ingi muno nikuo athuranagira. Ni turona ni ati handshake to tutiari ho kiariririo ni president mena Raila. Ngwiciria matiekire ithabu ria kungiuka githurano ni kikungithie taru giki gioka giki gioka tondu riu koro andu mareciritie in the spirit of handshake Jubilee itigire Raila
na Uhuru mekwiguithaniria candidate umwe na tumone magika mari hamwe na meke mari hamwe no riu ngwiciria handshake de ingiriti horo wa ithurano aguo ne ukionania o kiama riu mundu ngeithi ni kindu mwanya ngeithi ni utongoria administration no gwetha gite mundu ethe gite kivyake na nyongerere njuge ati he undu wauga wa bata muno haha wauga horo wa andu guthi guthurana andu aitu a Jaruo ni mari mutugo wa mundu akua magathuro cio ngi tondu ni mutumia wake ni muthuri wake ni brother yake ni murio emotion cia mathiko emotion cia uri urariho ukagucia ukarehe ungi tari uyu ka mundu ena hoti ka ndari tari ukothi uyu ni mwarimu ni principal uyu rendo riu ni ODM na no urari brother ya MP atiga ri guthomithia ciana tondu riu ritwa riake ri ni rigutuma andu magĩe na emotions magithurana arari principal ko arari principal ko ni principal wa thukuru iretwo Dagoreti aratiga principal atige wira wa principal okay tuke MP akarugama MP korona uramutara ni ungirekire ugu ti wega turenda Kenya icenjie mundu uretha giti ethe gite kivyake tari gutingitwe tari uni ni my son witagwo Prince gutingitwe riu to ne ndahuruka umuthi andu a biacara wonde mauge automatically to ne turendete Njoroge mutumia waku riu ningiathurwo kana muru no ndugikinyitie muruguo wa gutwika MP ni muhano ndia kiheana na kiria ndenda guteithia nakio ri uyu ndari nakio oguo nie thiini wa siasa ya kibera mundu ria ndirona ageretie ni mwanake uretwo Mariga mwanake uyu ni self made eyumiria ta kijana aria angi aumera auga nie muthure either njage kana nyingire tuko yumiriria undu na twira ma ngagura ndu mwakira tonithia heda gya kukiroka na boroga me ugu heda gya kukiroka kule hware hiro tuko yumiria otanaleho ni mundu ona nyuno no mundu wa DP mwarehire no rigu kukerwa atiriri ati nita mutari na itua riega ria candidate tondu no igwe ona rero ti registered voter ona we ne guthurwa gathurwo ndakeikiria kura hari kiama ndireciria gigukura gitwika an institution giki gitikigeranio mwagwa na njira nene muno reke ngwire atiriri he maundu maroragwo thiini wa githurano no urore kiama nikiarugamia mundu kure no ni kiama nikiyuragia no warugamia ni akahotana na aria angi ena rito koguo kiama kina uigiririki kina uigiriku wa guthurano ti mundu wothe heo certificate ona angicinda kiama nikiri rutha ona ingicinda nominations yeke ithabu fulani one ni agacindwo ni uyu ni kiama kingi tokoro ne professor ni muthaki international riu korwo ni uratara Mariga ri ni ngiuga wa mbere no atige mubira okay akarugama gite kia gutiga aratiga Mariga ni retired footballer ni aritaire wira wa mibira akoragwo guku bururi-ini wa Kenya na gutire mundu toy wira uria Mariga arutite bururi-ini tiga wa gwitua ati ana represent bururi mugima tiga constituency kanini ga Kibera bururi mugima uthaka one mwanake uyu muiru turona ni witu kabira ciothe kamenya ni witu riu ndungigira international footballer uthio maringithanie na principal wa Dagoreti niki urahuthia murutani riu ri principal na international footballer ri mundu urutani makwa mari athomwe hakiri cia Mariga ni hatikagi hakiri cia hakiri cia Mariga iguru ndu wa guthaka mubira ona kuja thiete ona guthaka na mathakite Kenya ni urathi Kibra kana ni jumuna kadi campaign yake ni jumuna candidate na ndio kana mwana candidate wa DP aletwa ate aletwa Donna Naklet okay atiriri nie kiria ndirona andu akibira makangegia ni ati matiraririria horo wigie cioro njiguaga cikagio tayari horo wigie maisha mao ma slam nyumba uhoro wa nyumba matiraria horo wigie o uria tugire oni either ni baba either ni bedroom ni Mariga no ngirona hari campaign tondu tuona haha haro ni Njoroge netukira rugano uhoro wigie uria maikaraga matiraria tirarora riu ri ucio niguo thina wether kana ni Mariga ri kana ni uretwo Okoth maica ma tondu nyonaga andu acio mendagwo maikare oro uguo ta andu meguthina na maica macio mahana oro uguo niguo mahuthiragwo tari njuguma ya mundu
Nyambe ngwire atiriri tondu ni urari ku no amakire kono thite ko campaign kuguri ndi mundu mara turehagirwo haria ni maria mumereki arenda acha ndungiuga uguo kuria mashinani ri ni thite campaign atire mwe kuria mashinani ri no kanjitikia andu acia Kibra batigacagura mundu tare wa Kibra riu ni tua matuite mashinani ucio mureta marigari ucio tiga kumakionia andu ni kureho marehagwo na nioi andu ni kureho marehagwo. Number 2, stadium yo ya Kibra ungithie kwa Sandere nginya sound system ni ya community andu maihuraga ku atia to ni creation no mashinani kuria wathie kuria thina ria wikuo munene ni horo wa bursaries ciana guthoma anyita uhoro wa farafara to access to kuthini na ni kuri andu mareka taru candidate witu ri ndumuonaga TV ini twamuhire strategy athie kuria mashinani kuria athiaga house to house ni twina strategy ucio kamona kagwetagwo ndona naklet karereirwo ku na to nikareirwo ku na ni twa andu a Kibra matiaguraga mundu wa njari na mehitite rita ri megucagura mundu wa uri no ugie na surprise ayoro na ati mena ngovi andu na gukumara ina puru marehetwo ni akoriru ku thiini kuria mashinani hakuna si no ndironire andu tofauti na andu a Kibra ni ngugucokagiria wathi kuria andu a Kibra mugithie kuria mashinani to tuthiete house to house marakuria atiriri kwa tukagitene kia okof gitene kia baba nini guthiethiete kuo riu ria kurathiete ku maruga atiriri apa tuko na shida mingi tatuire atiriri wetha kane okof tondu hai andu maruga atiriri ti marigo gathurwo ni Jubilee ni yao ti okothi ugathurwo ni ODM tondu ODM ni yao twari horo wigie personality exactly ni mathina mari kuronire we mwene uguo na maitho kuria Kibra tiga uria andu maroiga we mwene uronire kundu kuri undu wa mbere ni sanitation no horo wa cioro uhoro wa mai thina uria wi kuucia na kwaga guthoma nyumba education nyumba ni mararia maundu macio aria marathi mashinani ni mararia tondu kiria ndagu twathie kuonda igure magituria atiriri na sasa nyinyi mnataka tu kiti kama ile nyingine mtafanya ile kazi tulifanywa na Okoth Banyita to na kiokothi wa githomo ri ni ara mateithiti horo wa githomo ta horo wa githomo ri no horo wa bursaries ri he worked quite a lot na thina wao ona riu bado ni horo wa githomo no horo wa sanitation horo wa ciana cia ndigwa kuri ciana nyingi muno ku cia ndigwa koguo at the end of the day ko tũraringĩria andũ a Kibra atiriri tigai gucagura ngobia na rangi mwiyũrĩi atiriri nginya andũ aitũ ndĩkurukĩra andũ aitũ a nyũmba kuu mekuo Gĩkũyũ mwiyũrĩi atiriri tondũ inyuĩ mũikaraga gũkũ ri mũgũcagura mũndũ tondũ arehwo nĩ kĩama no nene tondũ nĩ mbara cia Ruto na Raila kana mũgũcagura mũndũ wanyu ũĩ mathĩna manyu ingĩmatara macagure mũndũ wao ũĩ mathĩna maitũ na candidate witũ na mũkĩmwandarĩtaga we are making a lot of inroads ndio ndamuiguĩra no wega isaitha mariga oroko muthenya uguo aiguira haha ri ungi ndakeigua ino ndagitawa giteithika ajatiri tabotige ati kiuria ni atiriri ati ni personality taruko muhiano ri korwo ati Raila Odinga ni oigire ni Jubilee andu ake mangeugire ni Jubilee korwo president Uhuru Kenyatta ni oigire ni ODM andu ake mangirathire ODM ni riko kuturitwika ati ciama ni cia kura cia twika institution kwa muhiano ni ndarumirira muno ciaca ira irathi na mbere ta cia Ngeretha Boris Johnson ahuritwo muno no Boris Johnson areherire Theresa May arare hau mbere David Cameron ariho ona ciaca igathie na mbere uka US nikwambirie siasa wakota Donald Trump ti tondu ari Republican muno no atonyire na githuru ona tari popular ukarwa riu siasa ire nacio irathie thino ni rikuri twika ati kiama ta Jubilee kana ODM ni kieherera hari mundu ria wakiambiririe thegio no ta ODM ni huthu na mothe ni ndirakwa ni uraruta mbuthi njega acha ni korwo kiruta ciothe niwe utendaga guthikiriria umuthe na mweka wa guthikiriria wega riu uria kana ni personality kana ni kiama thina uria wi bururi-ini riri ciama ni njega na itingigithira igikoragwo kuo no wanjiku ndari amenya atiriri kiama ni ki ciama thiini wa bururi ikoragwo icia individual no kiagiriro gukorwo gikia muingi ndunaga kiama kiu riu maroraga uria mwene auga no mauga ni ucio ri bas makamwendos no ni kwenda kwariria mundu wa Kibra ndimwire tatara muingi wa Kibra mundu ranjigwa na direka siasa kukwira uhoro wa ma
we wituire itua mundu ungigathura MCA kana uthure mubunge tita guthura governor kana guthura president umuthuraga athie bunge ndari office yake mwenyewe athiaga gutura maundu wiki athiaga bunge na thiini wa bunge nie ni ndutite wira bunge ndi chief whip na chief whip afangaga aheshimiwa na chief whip no menyaga andu meguikara atia thiini wa bunge njire andu akibira itekurora mariga tona ndiri ndamuona tutioine nie na imla no kothi na acio angi mwathura ODM mwathura opposition thiini wa thirikari ino ikuo mwathura Jubilee mwathura ruling party mathura mariga araikaraga thutha wa Ndwale mwena wa thirikari na eguthie oyo ni chief whip wa guku bunge ndaria ma nigetha mundu etwire itua uria kwenda eguthi oyo ekirwo committee cia thirikari ta finance tariu mundu wa ODM ndangikirwo finance ekiragwo park au no atohe ugiuga chairman tika kuga ekiragwo committee-ini no chairman kwa njira nguhiro igatiriri ona kwina ngeithi ri bunge ria ndiri ngeithi bunge national ndiri na ngeithi ni cia Uhuru na Raila no maingira ngeithi minority party majority party riu ni kivera mweyuria atiriri mukwenda guthie thirikari-ini kana guthie au mweci mwana au no atia andu au menya no atia andu ri twambe twaria atiriri woka division of revenue ri ndithiaga uguo ndithiaga no ri thirikari-ini na no tari thirikari ndithiaga tondu riri tuthie kahora ngagera ni ngurie na kodi ndakorwo kuo ri ngwire atiriri woka mbeca cia CDF kuri uria cigayanagio nanyita na nditegemeaga kana uri thirikari kana nduri thirikari ona kiama hau ndikororwo gwoka county government mbeca itigayanagio na ciama cigayanagio na ki kiri haria hateithagia ri ni mijadara agikorwo wa thirikari ni mujadara waku ni gukirigwo ni leader of majo thirikari iria yaheanaga ite na ciama ri yari ya gacuria ya Moi na ni ya thiri umuthi uyu mwacagurwo kuria ri mwathie kamite-ini ri muthiaga muka discuss budget iri budget na uria mbeca icio ci divided ni Commission of Revenue Allocation nigo parliament yekaga mukora kana ru maria hinyere na wewe mubunge ri uthiaga gwitetera project yaku eigerio ha haria budget-ini manyita no kungitwika ati ru twacokire handu ati project iri ukaga na kuria umite thirikari ya hudu guciga ni gwira ruta wira tondu ko ni gwira ruta wira ri mundu wa kibirari ungimwira atia igira mundu wa kibirati riri utekuririkana horo wa mucagure muthamaki ucio athie kuria ri aguthie kumwaririria akorwo ena mathaa maguthie kumumathira muhote kuguthondekerwo bara cianyu muhote kuona mbeca nyingi cia basari tondu mbeca icio marehero ri MP ri we no gayana na mundu waingira kuria ndakuririkana tondu uririkana wacagurwo utwikaga MP wa andu othe tariu wacagurwo na Jubilee andu acio matamucagurire no wake koguo twarikia githurano ndetwebatire guthira wa Kenya twereketwo twenda uthie ukiugaga uhoro no wagithio ni Saukio ni ngucia no chairman waku hari muingi tondu kiuria turuga atire mathina no maku no murume mbembe mukindeirie tondu ni nginyagia 2022 andu megetaine tiga kugire na mutino tocio wa kuhuruka megwikatea magithagathaka ndu wa guthura 2022 oro 2022 ri na ni ndiario horo agitegea president ndiario horo atongoria a kuria maturai oro atwendi tutugire atiriri mutongoria uri mucagure hau ri ndagacokio tondu ni acaguritwo ni aigwo kabiro-ini watwekeire atia riria twagucagurire no wakinyanirie ikiriria maundu maria matwiriire ri wakinyirie ha no wakinyirie 70% tugikuhe aikondu akinyirie inuka we na uroka gwika ri niki urona ungitwikira wegega ukira mundu ucio ungi uri atwikiire to base politics citu na athamaki mundu ucio twamucagura ri agatwikira atia no tutigacagure ati Ruto anga ni erirwo miaka 10 anga Uhuru ni erani 10 anga Jaramogi ni erirwo ni Kibaki anga o ni erirwo twathie siasa icio turacokia bururi na thu thank you muno tugitiriha kuri muingi kiugo kirauga ati utongoragio ni ki ugithie guthurana ota ku kibira otoria we uthuritwo handu ha guthiaga tu o kweheria andu tugaga guthurukwo kiugo kuka mucotogetire kia mwiso ni kumucokeria ngatho airoreri aitu a Kimuri
Andu maranjirire kwanja mutumia umwe ati aga guthie wira ambe oneki muri. Thank you. To nä kä mwakaga må no må ndå nä athiä gå thurana na wambe å menye å gä thura må ndå nä wä ra å rä kå å ramå he okorwo å ramå he wä ra wa mbunge å menye mbunge ä rutagwo wä ra atä a na kana nä å kå må twara harä a hagä rä ire no å thure må ndå ta rä u mwecimwo nä agweta å horo wa atä må ndå athiä mbunge kä rä a arenda gä kä ragwo mbanjeti-inä mbunge ä no ä koragwo na MP 290 arä a athure icio nä constituency na ndä na å horo wa ma atä budget ya bũrũri MP ndathiaga kũrio nĩkĩo ũrenda gwaku gũtikoragwo kĩndũ ta kĩu MP aingĩra mbunge ekĩragwo committee na nĩ hinya mũno ũmenye committee ĩyo ĩngĩ ĩrathiĩ atĩa tondũ wĩ ũkoragwo ĩno ĩngĩ tau mũndũ wĩkĩrĩtwo ta rĩu gwitũ tondũ ciothe ikoragwo cihanaine wĩkĩrĩtwo committee ya youth and sports ta rĩu niĩ ndutaga wĩra committee ya planning na mĩgũnda na ngaruta thĩinĩ wa thoko trade na ngaruta ũhoro wa assembly business mũndũ wĩ ũhoro wa youth kana iruga kana ngirigaca ndĩngĩmenya na gũkũ kũngĩ ũrĩa kũrabangwo tondũ o committee nĩ independent na ĩkaga maũndũ mayo no ũririkane atĩ wĩ MP wa ODM gũthiĩ gũbuata bara kwa minister wa bara thirikari-inĩ ĩno ya Uhuru ũririkane minister ũyũ tondũ nĩ wa thirikari angĩamba hihi kũndiru na kiama kiria kia the ruling party to no mahũthagĩra kũrũmbi maũndũ mao thĩinĩ wa mbunge na ngĩcokeria andũ a biacara ward ngatho Mĩiro town na ndĩmere atĩ nĩ marona Wataram road nĩ ĩrekĩrwo rami nĩ Kiambu county ĩyo ĩrekĩra rami na mbeca tũhetwo nĩ World Bank no bara ĩrehetwo nĩ niĩ Njoroge tondũ World Bank ndiũĩ Wataram na thoko nĩ finish nĩ ĩrekwo na ndona andũ maranyandĩkĩra message wa Kĩrango me Wataram na arĩa angĩ makanjĩra atĩ barabara ĩyo Wataram maĩ nĩ disconnected mĩberethi nĩ disconnected nĩgetha kwambe gwĩkĩrwo siwa bara ĩtanakwo ũguo andũ makirĩrĩrie na maũndũ nĩ marathiĩ wega na mbasa nĩ tũgwĩtanĩra asante sana na nĩ ngĩageithia mũtumia na ciana Beth nĩgetha ndigakĩimwo irio hwainĩ asante niĩ wakwa ndũranjuria wa mũico niĩ nguga ũndũ ũmwe wa mũico tũgĩtiriha gũkũ nĩ kũrĩ watho arĩmi a macani na kahũa mũtige kũmunya macani na kahũa onaka ũcio mwacagũrire matiramũtetera nĩ tũrĩ na timũ tũthondekete ta kĩama kĩa Democratic Party na nĩ tũreka lobbying na nĩ tũgũtigĩrĩra sheria nĩ yacenjio nĩgetha mũteithĩke. Thank you na tuma na Elijah Njoroge nĩwe MCA kũrĩa biacara ward kũrĩa mwena wa Ruiru na Mbogo Nyamo nĩ mũteti kuma kũrĩa Rware kĩũria kĩrĩa ingĩenda wĩyũrie nĩ atĩ ũgĩthiĩ gũthurana rĩ na gũtithurana kwa mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 rĩ ũthuranaga nĩkĩ nĩguo kenie mũndũ kana nĩguo ingate kana nĩkĩ ngũririkanie acio wathurire nĩ ũgũikara nao nginya 2022 kana MCA kana MP koguo mũkĩrũme mbembe mũkĩndĩirie nginyagia hĩndĩ ĩyo mũgakinya ningĩ gũcenjania tuma na Elijah Njoroge twacokia ngatho na Mbogo Nyamo na ningĩ ithagumia ritũ tuma na Isaiah 40 30 31 ĩkugaga andũ ethĩ no mage hinya na manoge na no mahĩngwo magwe no rĩrĩ arĩa mohokete mwathani nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ marĩũmbũkaga na mathagu o ta nderi mahanyũkage matekũnoga na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya mũgĩa na ihinda rĩega tũgũkorwo twĩ nawe hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio ya Inooro tũgĩthiĩ na mbere na gũkera mũgĩe na mũthenya mwega.